ni akahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Laikipia atĩtĩrithĩtie atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya hĩndĩ ya ithurano nĩ gĩkuagwo nĩ ciama na kĩhuhũkanio gĩa ciama na andũ magathura atongoria arĩa macokaga kũmatirika na kwaga kũmateithia. Akĩaria mathiko-inĩ ma mũratawe Godfrey Wachira mwena wa Mũreru Kieni ya irathĩro kaunti-inĩ ya Nyeri, mũtongoria ũyũ wa kĩama gĩa TSP augĩte ona thengia wake gũkorwo atekũrũgama na kĩama kĩnene kana kĩrĩa kĩrĩ na uge hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 we no athurirwo kumana na kĩo gĩake kĩrĩa kĩraga wĩra-inĩ. Asante sana na Mungu awabariki. Mwanmwangi kwa familia ya Wachira, tumekuja kuleta rambirambi zetu itipe nguvu. Mako ma siasa ri makinya ri o mundu ni agekira mutharaba-ini wake. Kira kina bata muno ni ati nie gutirika tiga kumucokeria ngatho tondu gutire murikaite gicigo wikaro-ini giki tiga no akorwo ndaraikia kura utare wahe kura. Abe mana he kura maita mana, ari angi madatu, ari angi meri na ari angi rimwe. Mundu wothe wanahe na akahoera ri ni ndimucokeria ngatho. Hindi ya gwakinya ni iria turetha ri ndegwa ni gwenda gutuika gavana wa Laikipia ri tukanahe tondu ni unyendete, tukanahe tondu my brother. Ukarora rekodi yakwa maira makwa kanitha-ini, maira makwa mana mwaire mukangarute wona ni magiriire ri ukahe giti kiu kingi na nindakena ria murio kana ni one term kana ni two term inyuothe ni mwakira na ngoro cianyu. Rwimbo rwa Ngai ruratwira ni kongania ati akongania ria mamwihokete ni kongania no ti kuhakura kahakura ni kongania mwathi uthura atongoria anyu thiei mukonganie no mutikahakure. O mundu ria hana akorwo no wa DCP akorwo no wa TSP akorwo no wa UDA ciama ciothe uthio ciagure mundu ucio ta mundu no ti kiama. Rekei tukongania no rutikahakure. Mimi nawania hii kiti ya MP Laikipia East constituency kwa sababu kuna some few things ambazo ningetaka kufanyia watu wa Laikipia East. Kitu ya kwanza, ukiangalia kama Nanyuki hatuna university, but our neighboring towns kama Nyeri, Karatina, Meru na Chuka wako na university. So one of the few things zenye nitafanya nita make sure kuwa tumelobby money ya ku make sure tumejengewa university. Kanisa mtuongoze kwa maombi, tuambie Mungu atupatie viongozi wazuri, na tukumbuke ya kwamba hata sisi ambao tunatafuta hizi viti tunatafuta kufanya kazi ya Mungu. Hakuna watu wako umeumba unataka kuja kuhudumia. Kwa hivyo tuulize Mungu atupe nafasi tuhudumie watu wake kwa njia ambayo inafaa. Ukienda in a bereavement like this one, kindly mind about the audience. Mind about the audience, sababu hata kama umesikia pain na uongozi unaweza ongezea wale wana believe pain. Kwa hivyo usiongee kitu ambaye inaweza kumfanya yule ambaye anaachwa na mpendwa wake asikie pia ako na another stress. Therefore tutumiange hii wakati vizuri, ukipewa tu unaongea tu kama mtu wa kanisa because hapa Arĩmi a mbamba kuma kaunti-inĩ ya Lamu nĩ morĩtie thirikari ĩrũgamie ũgũri wa ngora kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na ithenya-inĩ rĩu yarahũra iganda cia gũthondeka ngora gũkũ bũrũri-inĩ. Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkũria wa mbamba maugĩte mbamba ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yonanĩtie na hote gwĩtiria rĩera rĩa gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo harĩ na bata thirikari ĩrugũrie iganda makĩria mwena wa Mpeketoni, kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kana wa rũhonge rwa AFA Cornely Serem nĩ orĩtie Akenya mahĩmbĩrie ũhũthĩri wa ngora iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩario yake kĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni kana wa kĩganda kĩa ngora gĩa Thika Cloth Mills Tejal Dhothia. Cotton utaki kununua, walieza umejaza kwa nyumba, na wewe unalima cotton, na wewe usema kuongezewa bei. Mama anashona, utaki kununua yake. Sasa wewe honest, tukitaka kufaulu hiyo game ianze wapi? Next round, next time itakuja hapa.
Wamama wote kitenge. Wanaume shati made in Kenya. Uhuru alifaa shati made in Kenya for 10 years. Buy Kenya Build Kenya because it helps the people on the ground. When you import, your money goes to another country and your exchange rate gets weaker, your shilling gets weaker. You're not creating any jobs, you're not creating any skills. So we're for development and we really want to see Buy Kenya, Build Kenya not lose its momentum. And to the importers, we're not such a big threat. Let's work, let's build our country. We look forward to the churches to come in the force for their kitenge materials, even the politicians for their kangas and kitenges for campaign. Yes. So whoever wants to buy Kenya, build Kenya, our doors are open. Whoever wants local textile, our doors are open. Come and buy Kenya, build Kenya. Neguo yani ni njega ona ungithi mugunda nacio mundu ndaigua kuhianĩrio wa cicicinaga mundu yani nguo cia cotton ni njega na riera ria guku tondu ni nguo ona kuhura gwakuo ni raithi. No hoe thirikari ku ituteithie ithuĩ akurima a pamba a guku tondu mbegu ĩno niwe tuteithagia baba ĩno niyo turimaga na niwe tuteithagia na tondu ni tuteithagia ri mbegu ĩno tutingihota kumigura tondu ina mbeca nyingi muno kiria kamungu kamwe karenda 4,000 na kau ka 4,000 karathi nuthu wika koguo ingienda kuhanda ĩka ĩmwe ndiraruta 8,000 ndingiona mbeca icio ndingiciona no hoe thirikari matuteithie uria mbegu ĩno ikiuma gutuka mijini guku mbegu ya baba tugaikara ona guku maturehere macini cia guthondeka mbegu yo guku ni tondu mbegu ĩno riria tukumiona guku na tutongiona thirikari ni megukena ni undu wa ithuĩ tondu ni turamahe kanyamu tondu magirehe macini cia kuruta mbegu ĩno mkulima wothe guku tutingigia thina tondu kiria kina changamoto kinene muno kuri ithuĩ ni mbegu tutirona. Tugithii na mbere ni ati gavana wa kaunti ya Kirinyaga ni Waiguru ni okiriire uria wari gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza akiuga akoretwo agicera kaunti-ini ya Kirinyaga na handu-ini ha kwendia kioneki giake kana gia kiama giake Kawira akoretwo agitugia Waiguru irumi. Kuringana na gavana Waiguru ni ati ni umwe wa aria matongoretie mihango ya kugiririria kuhamurithio gwa Kawira kuma wabici kana kuma gituro-ini giake no riu handu ha kumucokeria ngatho akoretwo akimwagira gitio guku nake mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga Benson Ngahu akiuga matigwitikiria atongoria kuma icigo-ini ingi cia bururi na guthie kwagira atongoria a Kirinyaga gitio mari kaunti-ini iyo. Na leo 2027 tunasema wasaliti wote tunafagilia. Ni muranda tufagia na guku Kirinyaga. Mĩario ĩno ya ũrĩa warĩ gavana wa Meru Kawira Mwangaza kiumia kĩhĩtũku arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo ĩrarakĩte gavana Waiguru hamwe na atongoria kaunti-inĩ ĩno makiuga Kawira nĩ agĩire Waiguru gĩtĩo. Waiguru agĩũkĩrĩra Kawira augĩte handũ wa kuoya ũtongoria wa atumia gĩtĩo akoretwo akiuma kaunti ya Meru nginya Kirinyaga kũmũtũngia irumi. Mũndũ mwaigua ngerumana ni ona ndienda kwĩtĩria mũndũ na ndiũĩ mũkaga kũnumĩra kĩ tacio maranumaga nĩ ndiratũraga TV-inĩ ngĩmatetera ithe mũtianyonire nginya ngarumwo nĩ ũrĩa ndĩramũtetera ngerwo thiĩ ngaikare Kirinyaga na maũndũ makwa makirinyaga ndige kũingĩrĩra mwena atĩ ndĩramũtetera nĩ ũndũ nĩ mũtumia mũtongoria tani no rĩu ndĩraiguire okĩte nginya mũciĩ hau mami arĩ nja ya nyũmba ya mami hau niho ndĩrarumagĩrwo. Waiguru augĩte ũũ nĩ thengia ya itemi rĩrĩa anyitire rĩa gũtigĩrĩra Kawira ndanahamũrithio kuma gĩturwa-inĩ gĩake kĩa ũgavana no maũndũ makĩrema na handũ ha kũmũrĩhana wega akoretwo akĩmwagira gĩtĩo. Waiguru agĩkinyĩrĩria wende gũkorwo agĩcokanĩria na ang'ethanĩri ake ĩndĩ ekũmuonia na wĩra ũrĩa arutĩte kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga. Nikasema shetani afaye nini? Ndauga niĩ ndikũmũgweta marehagerio gũkũ kĩ niĩ ndĩ na tamu ciakwa cigana na kwĩna ũrĩa Ngai abangĩire
Kwena ule Ngai ekete atia. Na tutaona tu, tutakuwa tu hapa. Tutakuwa, mimi najua hata sijui maneno mengi, lakini kuna vile ninajua. Nikasema hata niliwaambia Mungu anionekanie. Na anilipishie. Mutongoria wa areige bunge-ini ya Kirinyaga Benson Gahu akiuga matigwitikira atongoria kuma kaunti-ini ingi gucera Kirinyaga kuruma atongoria. Ni mauga gavana ikare he Ruto. Aikara hau hakuhi. Na ithuĩ tũmũnyitirĩre na gũkũ thutha. Nĩ tũkũmũnyitirĩra. Tuga tutam kwa Ruto. Tuga tutam. Na ithuĩ president witũ twendete agwĩtwo Ruto. Twamũhe tutam atũririkanĩre gavana witũ. Nĩguo tauga. Ithuĩ twamwĩrĩra twĩgũkũmũtithi na twĩgũkũmuoya. Nĩ tũkũmũhe tutam. No nake gavana no nginya akorwo ha. Gahu akiuga ni undu wa giconoko kuona mutongoria mutumia akiagira atongoria angĩ gĩtĩo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Wambui wa Gĩtahi. Na muthia mucirithania wa igoti ria Meru Stephen Githinji ni ugite kuri na macira 486 ma uragani maria makoretwo igoti-ini inene ria Meru magithikiririo ni acirithania eri tu. Undu ria riu utumite mambiririe mubango wa kwaraniria gatagati ka athitangwo na family cia aria moragirwo niguo gucaria njira ya kunina macira maya na ihenya uria kungihoteka. Githinji akiuga nginyanĩgia ihinda rĩrĩ andũ 96 arĩa marekuĩrwo gũkorwo nĩ matabanirie ngero ici nĩ metĩkĩrĩte mũtaratara ũyũ wa kũnina macira maya, ũndũ ũrĩa nĩ ikinya inene harĩ kũnyihia macira marĩa marĩ magoti-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Matatizo yako kidogo na tunaongoka. Tukitoka tunakuja tunakuwa. Ukipata mfungwa anakuja akisema God bless, kubali hiyo ni God bless. Imetoka kwa roho yake. Now that tumeanzisha hii, ningependa ziongezeke ziwe zaidi kabisa ili tuwe tunafanya plea bargain. Ni mzuri sana kuliko kung'ang'ana na kesi paka mwisho, na mara nyingine unakuta mtu anajua ametenda kitendo ukweli, lakini ni ile tu kiburi ya kutaka tuendelee na kesi. But hii itasaidia sana. Ni kitu ambayo tumeiembrace sana. Na tulienda kwa pale prison na tulianza kuwaelimisha kuhusu hii plea bargain, na wengi wao walionyesha nia ya kuparticipate, wakasaini na registrar na ikakuja hapa kotini. Na hiyo pia kwa upande wa koti na kwa upande wa mashtaka tunaona kuwa kuna imani kwa hii process na kuna hiyo awareness. Mfumo wa plea bargaining utasaidia magereza, utapunguza idadi ya wafungwa. Na wakati wafungwa wanapungua ndani ya jela, huduma zile au wafungwa wengine huwa wanapata sita improve nawe. So hata issue kama accommodation haitakuwa na shida. Hapa katika High Court tukiangalia zile kesi tunazo za mada zenye zinagoja kusikizwa ni kesi 446. Hizo ni kesi mingi sana kwa hakimu wawili. Ndio tukaona huu taratibu tukiutilia maanani utatusaidia kuondoa idadi za kesi na tuweze kutoa huduma bora zaidi. Ndio paralegal kule prison tukiwa na ndugu yangu ndio tunaandika submissions ambaye wakati mfungwa anafungwa, si ndio tunawasaidia huko, kwa sababu wengi hawana ile uwezo ya kuweza kupata wakili. Wanapofungwa sisi tunaingia katika faili zao, tunawasaidia, tunawaandikia appeal, inaweza kuja hapa kotini. Na nyingi pia imeweza kusucceed kwa sababu wanaachiliwa mara nyingi. Na mwiroreri hau nĩho tũgũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩko Manyambura wa Mũcaũ na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime na atindanie nawe. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi, uria wambagiriria biacara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha uboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Turiukaga kioski-inĩ gĩaku